baba yao uria watigiri hanini gutwika governor Nyairobi agitigia hanini agicoka agitwika governor kuria Kiambu County riu ningi atwika governor Kiambu County aka maundu ma siasa agaki magigithiura mathire twina kirege tukiarie especially maundu ma bũrũri no tukwaria maundu ma Nyairobi tondu turacemania na Ferdinand Waititu Mheshimiwa ni muteti uyu maundu ma Nairobi na gikorwo nginye MP gicigo giki kia Nyairobi na ambiriirio kuria nginya mea ambiriirio kuria Kajura koguo Nyairobi ni amiu muno no menye bado baba yao kondu ramenya no mahetwo wira wa guthambia rũĩ rwa Nairobi ajira wira ucio ahiro gicoka gitunyo titahirwo nita kubanga icio ndio ni ningio kirugurio wira ucio naruguririo ringi anyway maundu macio mothe ni tukumaria ngatheti ya People Daily ina maundu maingi uri ugwika ukuhinya *550*4# uthome maundu maria mothe me hau na ni ukuigua ati andu ni macokereire kwaga guthie kioro andu marathie weru-ini na ndaigua county iria ciena waganu uyu muno gukira iria ingi anga ni Kilifi anga na Kwale niguo ngũragia rũcinĩ kana makĩamba ngũta tũkũbia tu me werũ-inĩ anyway twambe tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ Mheshimiwa baba yao kwerwo atĩa nĩ kwega rũcinĩ mũno wa gatonye mwĩna Bishop yes nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ĩni na tugakorwo na concern nyingĩ mũno na andũ othe magakorwo mena matũkũya maingĩ mũno na rĩu toguo amba kũgweta ũhoro wa Nairobi niguo ũndũ ũrĩa wa mbere ũrakarĩtie andũ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ sure nĩ ũndũ wa kuona atĩ andũ matũire marigiti kuma tene marutaga biacara ciao atĩ oro rĩmwe nĩ mahithũkĩrwo merwo rũcinĩ rũmwe atĩ rĩu kwanjĩrĩrio mũthĩ mũthiĩ Kagundo Road na nĩ mahetwo notithia andũ aya ona rĩu ũndũ rĩu no fununu ciarĩ kuo atĩ nĩ mareherio no rĩu marokerwo mũthenya ũmwe nĩerwo atĩ rita rĩrĩ no mwaka mũthiĩ na thigari ciaitwo kũu atĩ cia kumĩria andũ na nĩ kwenda gũkwĩra thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mareka mambĩte gũconsider atĩ andũ megũteithĩka atĩa na kana gũconsider andũ kũu maraingatwo nĩ kũrĩa marĩaga na ta rĩu andũ arĩa me marigiti aingĩ ao ona marereirwo ro kũu nĩ kũu makorire aciari ao makĩruta ti andũ marathire ira marigiti nĩ ya tene na nĩo macapurayaga indo ciao gũkũ taũni na matũra maingĩ mũno na andũ ta rĩu na gũkorwo go Lavington na kuothe andũ acio othe magĩraga indo kũrĩa marigiti na njiguaga atĩ mahithũkĩirwo tene ũrĩa kwĩragwo marigiti mboga itanahoha arokĩirwo tene no ngwenda gũkwĩra nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ meyumĩtie mũno na makauga matingĩrutwo cabaci kanua na rĩu thaa ici marĩ bado marĩ gũkũ marigiti no mararuta wĩra na tũrathiĩte kũmanyita guoko twĩna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩgetha kũrũgama nao na kũmera meyũmĩrĩrie tondũ maũndũ maingĩ marĩa marekwo nĩ thirikari ĩno matirakorwo mecirĩirio wega tondũ ta rĩu Kagundo Road tondũ nĩ kũndũ niĩ ndiramenya wega kũu kwĩna andũ a kũu na andũ me kũu na thoko already nĩ yagaĩtwo na andũ maona nĩ marathiĩ na biacara ciao na mbere nĩ koguo gũtirĩ ũrĩa mangĩrwo angĩ ningĩ mathiĩ kũrĩa arĩa angĩ nao marĩ ũcio nĩ ũhoro ũtecirĩirio wega na koguo nĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ tafadhali andũ a marigiti mũtiri nyuika mwĩyũmĩrĩrie iyo ũguo kũrũgama imara tuonete maũndũ maingĩ makoretwo magĩkwo nĩ thirikari ĩno maũndũ matecirĩirio wega na koguo ũyũ no ũndũ ũmwe wa marĩa mekĩtwo matecirĩirio wega na koguo ũhoro ũcio rĩu andũ marigiti nĩ meyũmĩtie na tũramera mwĩyũmie ro ũguo na kinya ũmũthĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩ arapointire wakiri ũrathiĩ kũrĩa igoti-inĩ rũcinĩ ũmũthĩ gũthiĩ kũrũgamia ũhoro ũcio koguo nĩ tũkũmũtwara kũrĩa igoti-inĩ koguo tũgĩre andũ aitũ maũndũ maingĩ maroka na magoka na hinya maumĩte thirikari-inĩ okorwo ti mega andũ mathiĩ na mbere kũrũgama na marũgame kidete na makarũgamaga makĩmenyaga atĩ ĩno nĩ thirikari ĩrathiĩ ĩno nĩ kwĩhĩtũkĩra ĩrehĩtũkĩra tondũ ĩno nĩ kumĩra ĩraumĩra ĩno tigarĩtio mĩaka ĩrĩ wa mũico rĩ acio no gũthiĩ marathiĩ acio kũringana na ũrĩa mokire thirikari ĩno yokire hĩndĩ ĩrĩa twamĩcagũraga ĩrĩire andũ mawĩra maũndũ mega maingĩ mũno yokire ĩkĩgarũrũka oro rĩmwe president Ruto akĩgarũrũka andũ makĩrigwo kana nĩ ũrĩa moĩ kana nĩkĩ tondũ gũtirĩ
Ungĩambĩrĩria ta na mahustlers ũrĩa meritwo anake aya nini ũrĩa makaheagwo mbeca na njĩra hũthũ na mũndũ ũtarĩ title nĩ arĩonaga mbeca mundu wothe nĩ arĩkoragwo atĩ nĩ access credit andũ matigũthi CRB mekũrutwo othe atumia mboga makĩrwo inyuĩ wa thoko inyuĩ othe nĩ mũkũkorwo mũkĩheo mbeca cia biacara mũtirioyaga mbeca icio cia goro muoyaga icio cia Shairok andũ a boda the same meritwo ũrĩa megũteithĩka atongoria othe ta ithuĩ tweritwo ithuothe twĩ mũtaratara-inĩ rĩu agarũrũkire andũ othe oro rĩmwe maisha maria tweciraga nĩ kuhutha mekuhuthoro rimwe makiambatira aruta subsidy cia maguta makiambatira ukirwo kwendirira thondeko ya kurehe maguta direct kuma etagwo G2G igikorwo iri ati maguta meguka makorwo me maraithi makorwo maundu macio mothe makionekana mari ma maheni na gutire udoro nomwe kuma hindi ya riu Ruto agituika president aritio gakorwo ni wama tondu ungirora ona tariu na maundu maria mothe makoretwo magikwo marekwo ria mbere na magekwo maundu mathoni na maundu mateciririo gatariu ungiririkana mambiririe na kwendia KICC KICC eno iguku taoni nyamu ituraga hau nyamu yakirwo ni mbeca cia muingi nyamu undu andu othe makirigwo kai mundu uyu anyitwo ni ciaku tondu gutiri hindi kindu ta kiu kingiendio na gituraga hau na niwe ungirora ningi maundu maria okire na mundu tariu ciana ici cia kurikia udagitari makoro mathomete na maka graduate ni mandagitari no muhaka mathie marute wira me wa ndagitari internship haya uhoro to ucio turaga uthiaga na mbere utari wa disturb ni undu thirikari ino yake irokire irarega uhoro ucio ninge kauga mokari maheagwo ati tubeca tunini tutange maigana kinya ukombora nyumba haya ucio ni undu wa mbere urekekire wa mbere ninge arimu the same arimu kwandikwo na ni andu athomu kurakorwo kiu ni githina kingi haya riu ningi ni uhoro uyu wa kwendia airport tari guo wikuo tha ici uwi iguru airport teno ri nikwendia kana gukomborithia mwe riu ngirora ri hendaga Klaus kangi ke hau ati andu acio thutha wa miaka iyo 30 ni makagea na 18% koguo gutire hindi magakorwo marekanĩtie na airport iyo riu ni ta kwendia ni ungirora undu to ucio ri ucio ndwiciriirio wega ucio ni meciria manini tondu riu andu uria Ruto aria behave ni riri ni ta mwana wa gitongo uria ukoraga indo nyingi cia ithe itathukumitwo na agakorwo nake ni mundu reckless arenda kwendia riu uyu ni mundu wa kwendia tu ni mundu wa cash turakirwo kiharo giki ni wega tunegereo hindi nigetha ki upgrade riu ucio uria mangikite international actually tari uria magirire ni gwikari koni ara ena woni wa kwenda guteithia bururi ri agira mahe mugunda tondu ukiriho kuria Jomo Kenyatta makerani we njeru ri twaragio horo wa rani we njeru no ti kunengena na kiwanja giothe kiria gitura akiho na gitire na thire gituike ati ningi andu ni maingira thire-ini na let me tell you ungira mabururi ma mothe ma Africa ri ona kundu kuria kutuika kwina kiwanja kiria kiega piuri wa mbere ni guku Kenya ithuĩ turi amwe aria mena kiwanja kiria kiega muno kuma ringi bururi ta wa South Africa ringi tutigikinya namba 5 riu koguo ri ndiramenya ni horo ri kumunyitite no ithuĩ riu tutiramaka thiku icio neka atia tondu ni tumenyanete mundu uyu ri mundu either ni mukoro kwena guo munene muno kana wona agicera na anake ndaracera na athuri agimari ndari mundu no mwiraga thie kahora kana wicirie ria keri tabo unyitirire o hau nigetha tucoke kuria marigiti kundu ku ndienda twambe turikine ndenda kwamba gutaukwo ne tumaundu tuigana na especially tondu we wana gikorwo wi mutongoria guku Nyayo-ini njuri urataukwo no ririkane kambuni ya username ne kambuni ikoretwo wendi-ini wa migunda mena mugunda kuria mwena wa Naikuru guku nikuo mareta Delight Nakuru na ni ndagika 20 unyitite kuma riu city center ya Naikuru unyitite valera ya guthia Eldoret ndagika 20 uko wakinya project-ini no guku nikuo mekete
maundu maingi makeja mai magakaitangi makairiga magekira kihingo ona makaiga thigari cia kurangira guku ni kundu no ngeita matirio ciaku cia mwako we ni uramenya wi sawa farasia thini magathondeka magekira maramu makahanda miti magatigia iharo ta hihi cia magongona kana ciana guthakira maundu macio mothe no kenderio na 749 utwaragwo kuona mugunda uyu muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday andika kiugo mugunda message utume kuri 20321 kinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba Mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Shajamoka akiwa the Devon sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fry. Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Goko Nibs ni tohotete kwa identify concerns iria we muciari ukoragwo nacio riria mwanake kana muiretu waku araingira college. Concerns ici ni ta drugs and substance abuse, relationships, ndugu cia huromwe na class attendance. Mathina maya macungagiriria arutwo kwaga kurikia mathomo mao. Gutigirira ati murutwo waingira Nibs Technical College ni arikia kothi yake, tuli na fully functional and full-time counselors aria matirithanagia na arutwo taya na kumateithiriria ku overcome psychological and mental health issues. Arutwo aitu ni makoragwo matachitwo o murutwo kuri a mentor. Uri na mweke ku join September intake kothi-ini ta computer science, business administration and management, community development and social work, computerized secretarial na kothi ingi nyingi. September intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Haya, ke tucokererie mĩario itũ na mheshimiwa Waititu na no ũkũririkania atĩ kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Username rĩu nĩ marakũnengereria mũgũnda ũrĩa metaga Delight Naikuru na thogora wa ofa 749. Ĩno nĩ ofa ya nginyagia mweri 30 mweri ũyũ. Andika kiugo mũgũnda message ũtume kũrĩ 20321. Haya, mheshimiwa tũgĩcokereria waiga ũguo marerwo mathiĩ Kangundo Road, thoko ĩyo ĩho anyway iho yo thoko iho no thoko yo waiga tayari ni heanitwo na andu motheire no ngithia hau ikire ha umoja ha umoja thiri waingira Kangundo koguo gutire na handu marero mathie atire handu marero mathie ona marenda ne kuingatwo mathie maingirane na kundu already kuri na andu na riu no igwa andu aya ni aingi muno meguku ni koguo ndio kuria marathire riu kana ona mangikinya na atia matingiganira na ningi riu na githumi gia gutuma marutwo guku ri wa mbere ri kuratuika he mugunda wi hau urenda kwenderio haria riu niguo ha marigiti ungirora ha bangagwo marori ri kiwanja kiu uguo ke hau ri he mucoro reirwo kiwanja kiu nikio riu andu aya marenda kuingatwo riu koguo ni mugunda ucio rari riu ni mugunda ucio rari tondu riu ri marigiti yo yenyewe no inene hiyo tondu hena kiwanja kinene riu koguo ri ungirora ri uhoro wa mukoroko maundu maria me thirikari ino ni makunyarira andu tu no magirire kumenya ati andu aitu tiguoya na no muhaka makaruga magakindete andu matigetikire ati tari ungiuria ri andu ara mararutwo ku ureciria ni andu adini akire andu ta 5,000 andu makana makiria na andu maria ku na andu matuire ku na biashara cie ku nene muno ku thiini na ri koguo ri
ade we gavana nginya ndari athi kuikara na othe na tigo uguo nduyo na andu atari weciria ari ureciria ni etete ati andu ri twegwita atu andu ake nigetheke PR honanie ta ari andu etete no riu ti andu ari ekurie ne biashara tondu ithu turakiri ku gutiri andu metitwo riu ari aku thiini etete andu angi tondu Nairobi ndu no ita mucemanio no ita andu ageta ithugu cia kuona nigetha cietikie na honanie ati ni aretete andu no riu ti ari enyewe tondu ta riu ithu turai na turake na ciamani wa marigiti we mwenyewe akiriwe turai nake ona arakiarithia na microphone riu koguo ngwenda gukwira atiriri no horo uyu urona atiriri andu mageciria andu ni akigu ati mamahenie mundu andu ni marona wega ureka u no andu mundu agathie mbere na microphone agakana ageciria andu ni mekumwitikia riu koguo ni ngwenda gukwira toni ta riu ngoretwo guku kuma hinda ndari kansura ni understand it Nairobi maundu maigi guku wega biu iteguthoma ngathiti ni ku understand practically ni kuguo marigiti umenye ni andu aitu 90% to 95% ni andu aitu mekua andu ari aitu maruta biashara guku Nairobi na acio maturaga kuma tene ni biashara ciao ni kuguo ri andu mamenye ati ni andu aitu maraigatwo na riu reke ngwire makoni maretekerie kuma ku muthenya umwe magioka wiki ya keri ona macoke ku megukora kabira ingi nicio iracokire ku riu kuguo andu itu nio makoretwo makiri please waigwa kaka yoka nene uguo ri umenye andu itu bangikinya ikinya rimwe thutha muthenya ungi megukora andu angi na ti andu itu megukora hau kuguo andu itu ni mamenye atiriri thiini wa Nairobi twina risk nene muno ni uronire nyumba ria iramomorirwo actually ni gukukaga tondu ariri kana Nairobi to andu itu meguitura makiriraga tondu twari horo wa nyumba riu taro horo wa nyumba nyumba icio reke ngwire gatonyeri ni cia andu aitu ona broti icio andu makona taitu tondu tari ngithie Mathare ri for example ucio wari mugunda wari kimugunda kinene andu magayanire wendirio tho thaiti andu makigayana ucio wothe ona wari mugunda wa ikata 300 ona ngethi kuria ningi ona Mathare North ucio bado wari mugunda andu magayanire na ni agikuyu magayanire na mundu akigayagirwo kinya ruini ona rindi ori gutiari mundu agatigagirio okanyama kanini kuma ruini riu koguo andu makona na title cia kuguothe tiguo tikundu ati maheirwo ni thirikari na riu ri mundu aroka akamumurirwo ona ndaritio kiuria na ni nyumba ya mahiga mundu akite miaka 30 tariu ndirakwira ungithie muthenya umwe ku uthuku kiuguo ni hathara ria andu mathire ni ria tari yonekana ari othe urona kinya ta kuria ngithi Soweto na ku ni andu ara marutitwo guku muoroto makiheo ni thirikari operation na andu maheirwo biu na makiheo maratathi na andu magiaka nyumba permanent zimkezi na kuria Dodora kuguo othe gitari marigo kuguo othe ri andu maheirwo na kinya kuria Korogoco na makiheo marua riu andu matura makite permanent na riu ri kinya uria meretwo ati mekuheo ka compensation ni makuriho matiarihirwo matiahirwo kindu na ningi tigo guo andu aria kabira ici ingi tondu tari ungithi Mathare niguo kuguana mundu watharirwo kanyamu gake kabira ici ingi acio mathiete macoketio ndunyitagwo ona ndaiguire akanwerwo no twarirwo athi ithuĩ twarĩ na ũhoro wa agency tweragwo athi ithuĩ ndwĩreke ngwĩre twarũgama na andũ aitũ rĩ tondu tarĩ ngwĩre tondu niĩ ndinana gũkũ nja rĩ ndwĩ niĩ njaragia ũrĩa andũ mararia na gũkũ nja na rĩu tarĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thaici andu aitu ni mehotorete no mwaka uyu uroka 2027 no mwaka Nairobi kuugana kana kuugana atia andu magathura gavana wa guku tondu kinya andu aria riu maikaraga guku matinda wira guku tariu andu akiambu for example na andu aingi muno muraga kuria Kabati ungirora uguo kinya Kirinyaga kuria andu aingi makiria ma 500 matinda guku Nairobi magacoka makainuka hwaini agreed etiguo andu acio ko ni moere kura guku ri itici ciothe cia Nairobi tugiyaga ri itige tugiya ri na gite kia governor nikio kiria kia bata muno especially kia Nairobi tondu nikuo thirikari ikaraga nikuo indo iria cia bata cia Agikuyu ire 90% ya indo cia Nairobi ni cia andu Agikuyu ndukanahenio ni mundu ino yari migunda andu magurite guthi uguo kinya kuria Embakasi kuguo the kinya Githunguri iyo yari migunda nikio igwa gwitwo Githunguri ni andu Githunguri magurite mugunda na kuria 22,000 acres Embakasi ranching yari 30,000 acres mundu yaguritwo ni andu Agatundu eka ngiri 6 hari giathie ko yaguritwo bado ni andu Githunguri
Mathare no rona ri yaguritwo ni andu agithunguri mugunda ucio riu koguo guku guothe wonaga nikionire muthuri umwe watunyagwo mugunda haria GSU wauga mugunda ni wake. It is true wari mugunda wa ika igana rimwe ucio wothe kinya Mathare no thi ucio wothe wari mugunda wake. Muthuri uria weragwo ati ni arangira mbire nekire ate akire mugunda wake Nairobi yari migunda andu magurite yo hindi ta riu ngere uria etagwo Kiambu Ndondorari wari ka 818 andu makigayana nikio etagwo Kiambu Ndondora. Riu ndenda gukwira atiriri Nairobi yari ni indo cia andu agikuyu na nikio andu itu magirire kumenya atiriri no mwaka tucigitire tondu andu itu aria methire ri aija ona ni magikuire no riu aria magitigeirwo no mwaka tuthondeke fulani especially political tondu guku ri kokurai na gavana mugikunda ngiretikiririe nyumba cia andu ithario na njira iratharirio nacio no ndenda gukwira andu ni mamenya na rukurikana ni ndarugamite giti kia gavana guku no ngihitia na hanini ngihitia na hanini no tona nyumu arugamite murengi no no ni ndeta gucinda nomination hindi warugamite no go Jim na arugamite ni ndabucindire nomination. Okay. Agicoka akiruga kiama kiki agicoka no riu gukwira atiriri na ndahitirie na hanini ni wenda gukwira nie ni tondu ndereirwo gukukivira riu nie ni njui importance na ndari bunge gatibe githondeko ya giti kia gavana ni ndui bata wa giti kia gavana nikio kindu kiria kia bata muno thiini wa gucaguranwo tondu ta riu guku Nairobi he gavana ri kinya president atangika maundu gavana agirega ndagika ona akirenda enforcement yake ni kugu gutiri gite kia bata ta riu ngirora ri buroti cia andu guku ithiraga lisi na buroti cia Nairobi ni cia lisi ti cia freehold muthuri ni egutigira ciana ciake indo njega muno makorofa na kinaki no ahindiri akehera oguo igakorwo ringiri ni hindiri ya lisi irathira tondu lisi ndiambagiriria yambiriirie hindi ria taito yaumire riu koguo ongikora yambiriirie ta 1950 lisi umenya igora thie miaka igana igathira mwaka wa kiria andu ni matefeido na njira teo ya lisi ati ni yathirire riu ciana cia mundu itikora ikimenya uhoro wa lisi ona hindi ino wina cio na makorofa matiui no riu we wa matigira ri maika ikara lisi igathira yathira ri matiui kinya kurenew uhoro wa lisi tondu ringi ona angi matiui na mayuta maria ma muthuri uria wethete no riu ri ukoro ria riu wi guku ri tondu aria mena hinya tha ici ti andu aitu ri riu acio nio mendagia buroti icio mathia makaruta taito ingi gakorwo kindu kia mundu riu ni kiendio riu ciana mundu acitigeire indo ri ugathitukira aya ukone ukire ugikora andu aku ni matunyirwo indo riu koguo andu ni mamenye giti kia Nairobi ni kindu kia bata muno tondu guku ni kwa leasehold guku ti kwa freehold ukuona andu tari uguo makorogo makite makoroba na makoro nyumba wega ni mundu aririkanage hindi ya lease yaku igathira ri mwana waku akaheo akariniyurwo no lease tondu riu gwakorwo na mikora teno ikuo tha ici guku City Hall ri gutakiri undu ungi no gutunyo magatunyo koguo uhoro wa wathani wa Nairobi ni kindu kimwe andu magire kumenya ati ni gia kugitira indo undu wa mbere. Okay, ndenda tutithi hau niho tuguka kwambiriria tugithi na mbere no waiga ti congestion ireda tondu governor regete arenda kuheria muhinya Nairobi nikareheria huria ya biashara amwe reke gwire matura o uguo ndo ndo riu ikoretwo ihombe akayothe kuma Nairobi yambiriirie marigiti yes ndo riu gutire ungithie tari ku tondu tari ni ngithiaga ri mundu ona ndari na ha guikara akire guthiathiaga we mwenyewe ndo ti kundu ati mekira wona admission ni mundu we mwenyewe akaona kana ena handu ha kwenderia we mwenyewe tu ukuona ndari na handu ha kwenderia gathie mwena ungi na kana tiga uguo rori iria irehaga irio ri tariu ngirora tariu thoko ya Githura irio ikurite ri ikurite tondu rori ni itwaraga irio ku na market ikuo haya riu guku ri uria mangireka ri agikoni marona ati andu ni maingihite muno na ni marenda guteithia andu a thoko ya mwena uri ungiri no ma direct rori citwarage irio na ku magayanie kindu ta kiu uguo no ti kuingata mundu physically mundu we mwenyewe ri we mwenyewe niwe agathie thoko akorwo ati atinda thoko na nona ndarendia amenye ru handu handu ingithi kwendia ni Githurai kana nguthie kuria Kagundu no ti marokirwo na bara kuigatwo na hakorwo na kaundu kau ndakwira ati he mugundu urenda kurio hau aya kitule ugie itha tugiuka no tuguthi na mbere na ndereti ino thi na mbere na gutwikiria SMS namba ya 20014 NIBS Technical College
A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uli na opportunity ya ku rise up again. Join us in our September intake coordinator Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi nyingi. September intake nerathie na mbere. Tusherere campus shitu. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wenda thayu wa meciria, kuhorera na kuhuruka. Oka the Kentmere Club. Leo tiwa members only. Nĩ mũkawa wa andũ othe ũrĩa wĩ kilomita 23 kuma Nairobi CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna riri wa kĩmerera na rĩera itheru rĩarĩ muru. We Kentmere Club nĩ ũgũtugwo nĩ chefs aitũ ohĩgĩrĩru na ũrĩire irio cia kuja ũgĩkenagĩra ũthaka wa mahũa, mĩtĩ na mĩgambo ya tũnyoni kana mũkawa-inĩ witũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna accommodation, iharo thaka cia events, rumu cia mĩcemanio cina high speed internet, na no tũrĩ na beauty parlor na kinyothi na mwago wa ziplining na kid zone gwa ciana gũthakĩra. Tũhũrĩre thimũ 0700 171962. Airwave Properties Limited tunyitanĩire na bengi ya Equity Bank tukureheire mwago wa kwĩgĩra na commercial plots cia 50 by 100 Juja Township 700 meters kuma Thika Road. Ramia Juja Gatondo Road ĩgereire mũgũnda thĩinĩ. Broti ici iriganĩtie na JKUAT University na no wake rentals, flats, hostels na go downs. Thogora nĩ kuma milioni 1 gũthi na igũrũ. No ũrĩhe cash kana ũrĩhe 10% tukugarũrĩre title. Balance tũrĩhwo nĩ Equity Bank nawe ũmarĩhe o kahora. Thimũ nĩ 0741 200 000. Thimũ citũ nĩ 0741 200 000. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 58. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Aya, reke tuthiĩ mohoro-inĩ ma thaa igĩrĩ nĩ gũkinya irakinya na ũririkane bengi ya NCBA, bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, ĩno nĩyo bengi yaku we mũhũri wa biacara. Mena maũndũ maingĩ marĩa mena maũguni kũrĩ we ona we mũndũ kĩũmbe. Ũndũ ũmwe mũnene kũrĩa kwa NCBA nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna akaunti ya bengi nĩ ũhe mbeca ũrengagwo iria ciĩtagwo monthly fees. Gũtirĩ maũndũ ta macio kũrĩa kwa NCBA. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo wĩna 1,000, wĩna 1,000, wĩna 2,000, wĩna 2,000, hingũra account ukenere account itarĩ na marengo na matinio ta maya. Tũgũcemania thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ. Towns Technical College nĩ kũhingia merirĩria ma mwana waku agĩthomera kothi cia certificate na diploma, fashion design, gũthomithio latest trends in the fashion industry, category ya ciana na andũ agima, interior design, understanding the craft, florist flower arrangement, events decor, satisfying international standards. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45 na Kayole. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. Website nĩ www.petalsinstitute.ac.ke. Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya Basic Bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye Kiddie Channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya Smart Bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya Ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili
usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Omega Mabati ni mavati mathondeketwo na kinyi, mavati matugu wega, mageji 28 na geji 30, ivati ona vudia ragite retige mondoka. Omega Mabati maheaga nyumba yaku ugemu, ando makoranagia kuria ne kwao. Omega Mabati ni mahetokie ne kebs, matishejagia rangi na twina muthemba wa Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na marangi mwanya mwanya, unique colors. Wagura ni tugutwaragira county ciothe bururi-ini. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza, Vimone 0715334444 na Facebook ne Omega Mabati Factory Official. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka igĩrĩ. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS magegwitira graduation yao ya kanana Friday tariki 20 mweri uturi kuria Blue Post Hotel Thika. Mugeni wa gitio ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magikugwira hotanio wa arutu aya ni maranirira October intake thini wa kothi nguranisha diploma, certificate in artisan, catering, ICT, secretarial, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia campus-inĩ ciao Thika Superhighway na nĩũgũthomithio computers, marketing, foreign languages atarĩ marĩhi na guaranteed attachment. Thimo name 0715-067272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Ajumbi acio mangĩrambĩte kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte nyũmba cia andũ a Mathare na nĩ akuma Murang'a? Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ acio matharĩrio nyũmba? Chotelea maji nikasikia nduru kubwa ikipigwa. Mimi nikatoka mbio. Mwe tena nika accident kwa kutoka ni kugerwa ngero. Darahota kwalia. Tumehangaishwa paka ng'ombe imekuwa ni kama bangi ama sang'aa. Na sisi hatujawahi ona ng'ombe imekufa imechinjwa hapa. Oma, uigiririku no shaba. Mutumia wa DP niwe Dorcas Rigathi kuria thirikari kwihotora makiria hari kuhitana na njohi cia ibango na dawa cia kurebia. Governor Anne Mumbi wa iguru wa Kirinyaga kwanirira waki wa thoko makiria mwena ucio. Ni mohoro ma thaa igĩrĩ rũcinĩ. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi arauga no mũhaka thirikari yarĩre mĩtaratara na mĩbango mĩrũmu na ningĩ mĩbango ĩyo ĩrutithio wĩra angĩkorwo ĩrĩ na wendi wa gũtorania mbara ya njohi cia ibango na dawa cia kũhũgũia. Dorcas arauga atĩ mĩtaratara ĩyo ĩngĩkinyanĩra nĩ gũthara gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ arĩa marĩ na ũmenyeri wa kũnyua njohi cia ndũgũgio na ningĩ kũhũthĩra dawa cia kũrebia. Gicuki wa Ng'ang'a niwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Rware. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma mohoti matiganĩte ma mawĩra ma moko thukuru-inĩ wa Ngorano mwena wa Mathira marĩa mathomithĩtie arume makĩria ya 300 arĩa mahonokirio ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia. Pastor Dorcas Gachagua oigĩte nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha kuona andũ amwe makĩenda gũcokia andũ acio mũtugo-inĩ ũcio rĩrĩa thirikari ĩhotorete kũmaruta kuo. We have seen the showcasing of very serious and high skill by our young men. When they came here, they determined and they decided they were going to work and they are going to shape their destiny, and we must appreciate them. My young men, you must understand, like it has been preached here today, there is no limitation for you. All you need is to be very deliberate and very intentional while working around your destiny, like you have done in the last 3 and close to 4 months. Miario yake kinyitwa mbaru ni MCA wa wadi ya Ruguru Erastus Karanja. Na ile kazi nimeona leo hapa, I can attest to you, Our Excellency, hawa trainees wamesomeshwa, hawa trainees wameiva, na wakitokea kazi najua iko huko, watabarikiwa na wataipata. I have seen very high skills here. Na niwaambie wanafunzi tukiwa hapa, that you can start small
but end up being a great Kenyan. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma itũra rĩa Ngorano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Aya, rĩu nĩtũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mumbi Waigũrũ nĩanĩrĩirie atĩ thirikari yake rĩu nĩĩhotorete gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa thoko matũra-inĩ ngũrani ma Kĩrĩnyaga. Mwena ũcio tũkahũngĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo. Gavana Anne Waigũrũ augĩte thirikari yake nĩigĩte keberi-inĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka kwaramia thoko ya Kagio, thoko ĩrĩa nĩyo ĩmwe ya thoko iria nene mũno kaunti-inĩ ĩno. Hii ya Kagio pia tunaendelea kuiexpand kwa sababu tumeteua pesa kando ili tuipanue, kwa sababu soko imekuwa kubwa ikakuwa imeexpand mpaka kwa parking, na tunataka sasa tujenge soko ultra modern ambayo iko na gorofa, na hiyo itakuwa imemalizika before this year iishe. Gavana Waigũrũ atarĩria atĩ thirikari ya kaunti nĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kĩbũrũri gwaka thoko makĩria kaunti-inĩ ĩno. Pia tumeshirikiana na serikali kuu na tumeongeza soko zingine 11 ambazo sasa zinajengwa kwa ushirikiano wa kaunti na serikali kuu hapa Kirinyaga. Ũndũ augĩte muoroto wau nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria. Soko Kirinyaga nimejenga soko 18 sasa na pesa za kaunti, na ya 18 tunafungua wiki ambayo inakuja, iko hapa chini ya Kiania. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Onjoria thoko-inĩ ya Gatũkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmatetetie gwĩkururia kwa waki wa thoko ĩyo ĩrĩa marauga atĩ ĩkoretwo igagaetie wonjoria wao kwa ihinda. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Lawrence Kariuki, marauga makoretwo metereire waki ũcio tirihwo kwa ihinda rĩu, na nĩmang'ũrĩkĩtio nĩ mĩhang'o ya waki ũcio kuonekana ĩgĩcokereria o hĩndĩ ĩrĩa mabanga mĩrũrũngano. Rĩu marenda waki wa thoko ĩyo ũtirihwo kana merwo matabanie biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara. Kuma tũimanja ithuĩ tũtionete ũthii wa na mbere atĩ kana nĩĩrenderea na mbere, turona ĩrathiĩ vuguvugu ũguo. Koguo rĩ ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, tũngĩtinĩrio mwena ũmwe twambe tũingĩre guo magĩakaga ũcio ũngĩ. Ĩno rĩrĩa yatua gwakwa yakagwo tũiga nĩ tũkũrũrũngana, o rĩrĩa tũiga nĩ tũkũrũrũngana nĩguo kũrehagwo tũindo tũgaka thikũ igĩrĩ magacoka magathiĩ tũtimonaga. Nĩ tũninĩte mĩeri 6 na kothi igĩrĩ tu nĩtio cio njake, tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩire na tũkaigua tũrakarĩte, tũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩa tũkera atongoria itũ mũrĩa na gaciko ndamenyaga mũrĩa na kĩara nĩ ahĩaga cukuru nĩ twaremirwo nĩ kũrĩha ciana citũ ci mĩciĩ, gũtirĩ andũ ona atumia gũkũ ngĩmarora mahanire tarĩ mĩaka hũa, andũ matarĩ kĩene tondũ twahũrirwo thoko ĩkĩnyarirĩka. Akorwo nĩ agũri arĩa matũgũragĩra maigaga matingĩhota kũingĩra kũndũ kwĩna congestion, angĩkorwo thoko ĩno ndĩrakwo rĩ tũmomorerwo mabati maya ithuĩ tũingĩre thoko na tũtikũria kwĩyakĩra thoko ya maratathi kana ya makoni ĩrĩa twatũrĩte nayo. Ningĩ no maratetia gũthutũkanio na aruna arĩa marauga atĩ makoragwo maumĩte thoko ingĩ na magetĩkĩrio kwenderia nja ya ngiri cia thoko ĩyo. Wake nĩ tũrĩ arakaru tondũ rĩrĩa thoko ĩno yamomorirwo twerirwo tũtikarĩre bara na tukĩrwo gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe gũthiĩ rami. Thaa ici gũkĩte andũ a Kĩrĩnyaga arĩa tũiguaga he andũ maneaga mbeca nĩgetha marĩre bara ĩyo. Nĩ tũgeretie kũgiginyana na ũndũ ũcio, tũkagĩa nginya na mũcemanio tũgathiĩ Kamwangi ũkerwo nĩ mekweherio, ũgatigĩrwo gũkimwo mũcemanio merwo nĩ mekũhicwo na written document mehere bara. All of a sudden within a short while tũkaigua nĩ kwahũrwo thimũ atĩ merwo matikehere bara, tũkarigwo ithuĩ tũrĩ hau. Nĩtũkomane thaa 3 na mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonye wa Mbogwa Men. Kwa baba Arahuka Roshide Dinashara Ginya Tha Inya Abuja Giro Abu Jori Okwani jako na igana Kujigana lini Wait guys, mweko Meni Grai Studio Katambe Don't miss out. Yes, ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM
na nĩ twacokereria twĩnderetine na Mheshimiwa Ferdinand Waitito thegire ndwa SMSs Joki wa Sai Mokuria mwana wa Kimana Asante Mwai wa Tours wikore gatongora roiro na ndo agiere mathi na bena gutwikiria ndumi tunacokeria thutha wa ndagika imwe. NIBS Technical College Githomo noyo ngathi ya gukuhotithia kugea na promotion, pay rise na status ingi nyingi wira-ini. Githomo noyo ngo iri ungigitira nayo riria muturire wagea na moritu ta retrenchment ona kana redundancy. Uri na opportunity kwigira na githomo kigaciru guko NIBS Technical College kothine ta journalism and mass communication, hairdressing and beauty, business management and administration na kothi ingi nyingi. September intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita. Leure thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩgaita njĩra atĩrĩrĩ nĩ driving school ĩrĩkũ njega ngĩarute ũtereba. Nĩkaya tu nĩmanotaga ai atĩrĩ wewe rute ũtereba ũtwarithagia ki wĩgai no rĩu ũranyona ngĩthiĩ magũrũ niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũigithia gwa thahabu tondũ nĩ ndĩrenda kwĩhotanĩra probox thiage nayo thoko. Kaĩ ũtaiguĩte warĩha broti yaku gwa thahabu o harĩ ciringi 10,000 ũraheo tigiti mũgima hua ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherekea na thahabu. Mena ngari ta Probox, Fielder, Kimio na to icio kwĩna nginya holiday trip ya gũthiĩ Masai Mara. Ambĩrĩria kũrĩhĩra broti yaku gwa thahabu wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherekea na thahabu. Ũhoro makĩrĩranĩria na thahabu kũhĩtũkĩra 0707 177 177. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 13 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School tujengane campaign. Petans Driving School nĩ tũraheana sponsored quality courses kũhĩtũkĩra Petans Usalama Foundation. Gũkũ Petans nĩ ũrathomithio customer care, defensive driving, first aid training na confidence building. Weyandĩkithia ũmũthĩ Nairobi Capital House, Kasarani kũrigania na Equity, Githurai, Ruai, Utawala, Kayole. Digital enrollment *483*4# na gũtirĩ hidden charges. Marĩhi maitũ nĩ cashless kũhĩtũkĩra PDQ na official M-Pesa paybill. Thimũ nĩ 0721328383. Tukinyĩrĩirie makinya othe ũrĩ Kameme kayo ka mũingĩ gũtiga kũrekia othe ũrĩ Kameme kayo ka mũingĩ Kameme Haya, rĩu twacokereria nderetine na Mheshimiwa Ferdinand Waitito. Mheshimiwa, karibu tena. Ndĩra tũrĩkie ndeto ĩno ya marigiti na thĩna ũrĩa andũ aitũ magĩkoretwo naguo gũkũ Nairobi. Wa mbere waiga haha no mwaka twĩbanga nĩgetha tũtige gũtinda tũrĩra twatwarĩra hĩndĩ ya Kidero, rĩu anga hĩndĩ ya Sonko no kwena kĩũndũ gĩkĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa tũgwĩbanga, kana hihi korwo nĩ marenda gũteithia kana gũgĩkorwo nĩ thoko ya marigiti irenda gũtuĩka improve ũrĩa mangĩka. Wa kerĩ he mũndũ ũroiga mahĩtia ma Sakaja tiga kuga nĩ ma thirikari ya president. Tondũ Sakaja nĩ gavana na president na rũhonge rũngĩ rwa thirikari. Yes, nĩ tũrathiĩ atĩ ũkanyitithania cierĩ. Reke ngwĩre ũngĩrora thigari iria ciũkaga kũu rĩ backup ĩho rĩ no ũkona thirikari ya central government ĩho. Na rĩu tiga ũguo, ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya maraigatagwo rĩ thirikari ĩyo ĩrokĩte na hinya ũguo rĩ hĩndĩ ĩno nyũmba ĩramomorwo ta rĩu hĩndĩ ya nyũmba ikĩmomorwo rĩ kĩũndũ kĩu gĩothe kĩrarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari na gavana no ahote kũrega
Yes, governor ri reke ngwire ri governor nigetha gukagia governor ri ari wa kurora maundu ma county niwe munene county niwe president wa county na kogo tari gugu nyumba cia mumurirwo kihorera kiu kinene kiundu kinene giteciritio na hanini no coka menya kindu kingi na kuria kibira kuria kuri kabira icio ingi ya guhoro ucio ni maregire na kwa gutia mumurirwo koguo kwa andu aitu no kuo kwa mumurirwo na ino ikoragwo iri njira imwe riu ya Nairobi systematically kunyihia andu aitu guku Nairobi ni kumaingata o kahora kumamunya o kahora iyo ni njira imwe ya policy riu iyo ya kumomora manyumba tondu tariu ri kwaria mari mbura iyo yari yaurite nene ri andu aitu matagikuitwo ona yakire thutha ya mbura riu koguo ti mundu ukiuga ati kuramumoro tondu no makuo ni mbura riu koguo ri no mwaka wone he gitumi kingi wa mbere ni kunyara andu aitu tondu ni mangiareithio kuge na public participation ya andu othe maiguithio hagie na andu makiaraniria merwo gitumi kiega nikina ona wenyewe makiurio maoni wao riu koguo ri ngwenda gukwira Nairobi no dina solution ingi no andu aitu makorwo nio me wathanini nigetha mahote gucokia riri to ria twari na guhindia twari ajumbeta de mujumbe ya Embakasi gukuri na mbere yo ri agikuyu nio matuire mena majority ya Kinyajumbe riu ndi no woka governor ri andu aria niguo makire magicokanirira gukorwo ni kwagia na uhoro wa coalition ya ODM mwena ucio ikorwo andu othe mahitite mugikuyu gikorwo atiriri gitikia governor guku ri kuonekana kura citu ni iranyiha andu aitu nao makirega gwitikira atiriri andu aria othe matindaga guku Nairobi makiruta biashara ciao mamenye guku nikuo kwi bata gukira kuria mari magira irio guku mendagiria nikuo kwina bata thoko niyo ina bata tondu thoko wa ya githuka ri ona kuri mari irio cia kuri githia kuri mana oroka kwendia ku riu koguo andu aitu magire kumenya kugitira Nairobi niguo ndu wa bata muno mundu wothe hutanagia na Nairobi ona aria mundu bado ari magairio na kuria kanengera andu moke mendie Nairobi amenye ati agikwena uhoti ona akiagire guka kuera kura guku tondu andu amatucindaga wa mbere umenye ni guka mokaga andu mokire na mbathi maraumo na kuria mathiaga mathaa manana magiuka guku na guku kuri andu magiuka maguru mundu ahuthire ciringi 100 no ere kura guku ateithiririe kugitira Nairobi no ngona riri githomo giki andu maronire gya kumumura manyumba ri giki thaicio na tago ikatwo riu gugu andu maraigatwo thoko na ringi maiguaga kinya matatu ni iragirio guingira Nairobi na naigwa na itanya ria kugiria matatu andu riu ni mathiete monete ati kweri kugitana Nairobi ni undu wa bata muno tondu na andu a biashara cia transport mamenye ati gutiri undu ungi mateithia tiga gugitira Nairobi tondu ta riu uhoro uyu roka wa kiria wa bathi ici ciroka ici nene ri biathi ici bathi ici nene ici cia kuona cia ukua andu aingĩ andu aitu matatu nio mekuingatwo biashara-inĩ icio cia matatu na riu ona thaa ici mathiĩte maikaikanĩtio magatindĩkwo tondu riu ngĩrora bathi iria kinya kambuni iria cina hinya gũkũ rĩ cina ũhoro wa kabira ingĩ cia gĩkũyũ ũrĩa mandominatĩte mũno. Tareke ngũrie mheshimiwa nĩ kuga we wi governor Nairobi for example gũtirĩ ũndũ ũngĩka wa ku-improve city nigetha ituike a modern city tondu ni kuga ndungĩrehe mĩbango ta ya bathi ta icio no warehe mũbango niĩ ngeragia kuga atĩrĩrĩ na nĩguo ndarũgamĩrĩire na he hĩndĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno na andũ a Mount Kenya region yothe na Nairobi a matatu opportunity ĩyo ĩroka rĩ ĩnengerwo aya mena matatu thaa ici nigetha wenyewe rĩ magakorwo tondu mena marũni rĩ magĩkorwo matatu ici iroka na bathi ici iroka nĩo mekũrehe tondu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ biashara ĩrĩa njega yothe rĩ yahingũrĩrwo andũ angĩ rĩ arĩa mena mbeca rĩ arĩa mararĩho rĩ megwĩka atĩa megũthikwo rĩu koguo no mwaka hakorwo hena njĩra kinya ya kũ-protect andũ kũ-protect andũ arĩa me biacara-inĩ ĩyo tondu gũtirĩ kũngĩ magĩthiĩ gwĩka biacara-inĩ ĩyo no mekeire gũkũ already ta rĩu tareke ngwĩre rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena marũni ma matatũ na makari ma biacara koguo mũndũ akĩhingũrĩra ngari ingĩ ciũke gũkũ heo ma license irute wĩra rĩ no mwaka consider arĩa nao me market-inĩ me wĩra-inĩ na mena marũni megwĩkwo atĩa no rĩu rĩngĩ tondu rĩu aingĩ maroka rĩ
ni andu mena connection cia mbeca nyingi muno na nikio mara no ko andu aitu ni mero inywe nyitanai njira ino ri muone kana mukurehe bathi ici cia goro ici cirenda mbeca nyingi nigetha oro inywe ri muthio na mbere na wira wanyu wa transport mwena uyu koguo hena element ya ku protect andu aitu no ta kiundu ta giki urona China mahinguriirwo kinya guku uri andu magiraga indo China riu China aria mendagiria na kuria makihingurira thoko moke mahingure kinya mahandi ya guku riu yothe ni kwaga gwiciria andu aitu tondu andu aitu ni wa biashara honestly na koguo nio magirire ku protect ni thirikari aya macaina maya mothe magirire ku uria mendagia indo ciao macokio na kuria kwao makenderia andu aitu marehage ario no uria biashara ya mbere matige gwikaritiro tondu wekaritiro na aria megukuri megwika atia na riu umenye ta China ta acio maheagwo mbeca cia raithi kwao mbeca ciao ni cia credit ya raithi muno riu koguo matingio aya witu matingio ta gucindana nao riu moka guku koguo thirikari ciothe kundu guothe ni ma protect local people andu aguku aria macinani magaekirirwo kamuhako uguo ka watho karege gutuma o matuike protected magitirwo na koguo riu maundu maya maingi riu turona ne kuga atiriri thirikari ino ikuo ndireciria andu ao na gucoka gukorwo atiriri systematically ni matagetete andu a Mount Kenya tondu ni andu a biashara na njira ya kumahuhura uria kahora meguthie maigiritie baridi mawira mao macokete na thi na koguo gwenda gukwira andu aitu ni makinyite no wega ni ati andu aitu ni ogi ni monete atiriri twirutanirie muno tucagure thirikari ino tugiciria ni thiri turari ha ati ni mundu mwega urikane ruto agiokokaga na Biblia mundu mwega muno no ni macokete kuona atiriri uyu ari mundu tagirire gucagurwo ona hanini na ni twiririte muno ni undu woguo twekire no tugekunya matu tukauga atiriri rita ringi tutigetikira ona rimwe gukararia munene witu tondu ni twaiguire Uhuru ri uhoro ndungihua no tondu Uhuru ni ari na wonio nete mbere itu na koguo ri hindi ingi riu andu othe ni mehitite ati ithue tutigakararia munene witu na nikio urona kinya tha ici very sincerely andu ni metereire kiugo kia Uhuru haria mwisho ohoro ri Uhuru no ariario na andu othe no mareterera kiugo giake tondu marona atiriri na matikamukararia ringi ucio riu ni undu wa mbere umenyage ugu andu aria othe mari ona makeria na hau ri matiriga kararia Uhuru uria akauga tondu ni mamutamburite na ni mona ni onete undu matonete na ithuothe othe ni turauga atiri uria agatwira kiugo kia mwisho ni tukaigue na ningi hari undu ungi andu othe ni metikanite tutikahura mundu witu na tutigetikira guikiria mundu witu mahiga no na ni kuorona atiri no roigo guna already it's happening mwisho no reke gwire acio maraikia mahiga ari ungirora tondu ni riu ni njaragia nao private riri acio no kuria mararia na mareika na ti ati matiramenya mwana ici mwena uriku mwana ici wa kawaida tondu ta riu ira turari Kirinyaga na ke president ali or how next nye ithio turathiete na Kalonzo inyuma na Kalonzo ithio turai na Kalonzo na ni kurari group ya Gachagua president na kerari Kirinyaga arari Kirinyaga onake na riu ri wa mbere reke gwire ri koguo nona ikundi ithatu cia giciaca irari Mount Kenya reke ngikwire yes ciaca yo nene uguo ri irehetwo ni riri wa mbere Ruto mwenyewe ni kwibanga giciaca ya 2027 niguo ati riu utiri mundu ungikararia uria arebanga ni uria agakorwo agithurwo na akorwo atiriri ni anina kura ya Mugikuyu mundu wa Mount Kenya hinya ndikakorwo igitarwo handu na nikio athiete gwetha alliance kinya agetha Raila na andu acio mwena ucio na no undu ucio uronania na kindu kimwe hindi Raila aratwikire ni ekirwo pate ya ceremony ya guthie gweka campaign ya AU ri Ruto muthenya uyu ngiarokire kuria kwa Nyanza na kugwika campaign icera ria thikunya kumuonia ati riu ni amoya uria ni athie nake ni amoya na ndaramoya ni undu wa kindu kingi ni undu wa siasa ona tici aramaheire cia cabinet iria cia bata muno aramaheire nigetha maguciririe ni undu wa 2027 ni koguo Ruto we ni kwibanga arebanga na niwe uiginaitite siasa ino yothe tondu hindi arajirie kuhura Gachagua ri ndarahura Gachagua ni kindu kingi ni tondu Gachagua rauga twicokaniririe twibange ni undu wa 2027 tukara tu kindu kimwe tutikagana na gayukana ringi na andu othe ni metekanitie nugo Gachagua rauga tondu andu othe marenda tugakorwo
tugithie githuraino-ini twi kindu kimwe na andu othe ni maracokwo na makamwira ona wega Gachagua ri o tondu Ruto ni arebanga ri ithuĩ na ithuĩ Mount Kenya ri ni twaithirie na ithuĩ kwibanga na ruriri rwa ikamba nigetha ona ithuĩ tukorwo ni tuongerera hinya witu na mwibango witu wa 2027 tondu utie mundu ungikararia ati tikwibanga arebanga ona uronire akienda kugayania andu a Mount Kenya region kugia na east na west uyu ucio ni wira wa Ruto twatiri mundu ungi andu acio maragayukanio nigetha kuro iri ya mundu wa Mount Kenya yage hinya nigetha ithuke tareke ngorie president agagania Mount Kenya niki na niyo yake muhete kure iria nyingi no riu aramigayania ni tondu aratara atiriri kure no igathuka 2027 igayukane ndikanaingira irefe rimwe tondu ni arona ni amuregire already reke ngwire ri andu othe mwananchi wa kawaida ri kwi Ruto ni aumire hatiri undu ungi mwena ucio ni aumite andu aria matigarite ni aria mararia aria meriko kuria makiria niyo maragamba uguo maragamba no riu reke ngwire mwananchi wa kawaida kuu ni aumire na reke ngwire mwananchi wa kawaida tha ici arenda urumwe na andu othe reke ngwire tiga riu tondu ithuĩ tugithiaga kwaria na andu a gĩthemba gĩothe mashinani niĩ ndĩ mashinani na gũkũ kwĩ mwananchi andu othe mwananchi wothe tha ici arauga mundu ndakahutie Gachagua Gachagua tiganwo nake niwe mundu witu niwe wina bendera niwe hau na riu koguo ri hindi no marageria kumuhura na kumugayukania na marageria kuga ati ni mathi mwena uria ri acio no gutumirwo marageria gutumirwo no nake mwananchi wa kawaida riu niguo areumia biu thutha wa Gachagua na andu makauga atiri reke ngwire Ruto areciria andu ni akigu no andu aya agikuyu ni andu ogi muno maramuthomera bemba haja maramuonera 18 bakona we uri uroka ugeciria ati niguthira icungwa na njumbe ati nigetha ugayanie Mount Kenya region no gutiri undu ucio ndungihoteka tondu riu ri mangiuga ati Gachagua ni atekite tondu gutiri undu maratwira uru amahitiirie matirauga uria mahitiirie marauga ati ni anyitaga president migwate anga darate ya president no wira wao takiri wa kumanyitithania na president ucio takiri guo wira wao mundu akire na wira wake mujumbe akurutira andu ake a constituency yake wira uhoro wao na Gachagua ati na wira uria we araruta na president urokira tondu we Gachagua kire na wira wake mundu ndarute wira wake koguo riu ni mamenye atiriri andu othe ni maramona uria mareka na andu aya no aria marahurite yes umenye riu koguo andu aya uronire makiuga ni magayukana ri aya 48 aya no aria marahurite yes hindi ria kura ira iraregetwo ni mwananchi makirega kurugama na mwananchi magithi kuhura kura ya thirikari na tiro ya thirikari ni kura ya Ruto eo mahurire riu koguo ri andu ni maramona aya no aria maheagwo mbeca tondu gwituika ni mahetwo mbeca milioni 2 no aria maheagwo mbeca mageka uria mwananchi atarenda mageka uria megwika ni undu wa nda ciao koguo ri mwananchi ndari nao mwena ucio riu ndari andu othe ni moya atiriri kirima gigukorwo gikimwe tondu kuma hindi ya Ndemi na Mathathi kuma tene wa Gikuyu tene na tene kirima gituraga gikindu kimwe gitingegayukana ati gukoragwo na east na west iragithie kirima gikiri kimwe giri continuous ni koguo ri ithuĩ no ria ithuĩ tura advocate turauga tunyitane na ruriri rwa ikamba twaramie kirima gikoragwo ati giothe kinya kuria kirima Mbogo guthie kinya Simba Hills na kuria Mombasa na kuu guothe gemekorwo iri imwe gemere anene iria yari kinya ikamba hindi ya Kenyatta na hindi ya Kibaki tondu twakiri hamwe na ikamba hindi Kalonzo maruta wira na Kibaki deputy president ni twacokete kinya tukagucia hindi ya kijana wa Marwa ruriri rwa Baruhi ya Bukusu twaruta wira nao unity riu niyo turenda nigetha hindi ingi tutikana ticirwo ni mundu tumucagurire uguo twamucagurire arege gucokia ngatho acokia tucorere uria gutuikia kando tondu mucoro wa Ruto tha icireke ngure gatonye ni ura ithuĩ tungikorwo tu 41 against 1 41 against 1 ithuĩ tuigĩtwo kando uria arekire ni ati ngemu yake ametukania muno tondu mundu angigia mahedi muno ri ni akijaga handu ya kehenia we mwenye maeni macio make akehenia tondu arehendirie arariganirwo atiriri ejiragia ati Kalonzo ni eguthie na Raila metikire kuhoite thirikari-ini riu na ithuĩ tugikorwo mwena uyu ungi ni twambitie kuria Kalonzo no turute wira nake na tucokie twi kindu kimwe riu koguo Kalonzo ri akirega
kuingira thirikari-ini riu mucuru wa uria mecirige no ucorekio kirema na riu reke ngwire ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region kirima kĩngĩneneha ta ũrĩa andũ aitũ ta rĩu andũ aingĩ mũno nĩ mathiĩte Matu makagũra mĩgũnda nĩ mathiĩte Kangundo makagũra mĩgũnda nĩ maingĩrĩte mũno ikamba-inĩ tondũ mwena ũcio noguo andũ aitũ marona kwĩna thayũ kũrĩa mũndũ angĩikia tũbeca twake na invest andũ aitũ mangĩnyitana tu na rũrĩrĩ rwa ikamba ta gũkũ Nairobi nĩ kwahata kila kitu gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtigara kinya MCA na Njumbe tondũ andũ arĩa twamenanithirio nao tugikorwo ni twagĩire hathara nene muno ni hindi twamenanithirio na ikamba kĩũria kĩrĩa kĩa Kalonzo mheshimiwa no mwĩhoke reke niĩ ngwĩre no watermelon reke ngwĩre rita rĩrĩ ndĩramuona mwĩnake mũno reke ngwĩre rita rĩrĩ wa mũthimathima mwĩnake ndĩramũthima thaa ici rĩ very serious gutiri hindi ari akorwo serious itarita riri tondu onake atuire miaka 15 umite Raila thutha na Raila gutiri kindu maraumire nakio ta ikamba na matura mahura kura na kuu ria muico ningi aratigirwo matawa-ini uririkane haria athire kuheana press conference agioka akirutururwo we mwenyewe akiheana press conference na ni Raila wa mucoreirio uria kuigatithio ndagathome statement hindi no atiti murogo ko atiti murogo riu onake urionetio aguo no ta ithuĩ twathura Ruto na Inja nake acoka atuonia ũru atuonetie kuguo rĩ nĩ andũ erĩ atihia andũ ategerie andũ marenda kũhurũka magĩe na thayũ manyitanĩte na macokie ũrata wa tene tondũ gũkorwo tũtarĩ ũrata na ikamba onao nĩkĩo monetio ũguo monetio na ithuĩ onako ithuĩ tũraga tũnyitanĩte na ikamba ndũĩ wa mbere iyo nĩ kura ya president direct atirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩenda hau aya angĩ nĩ kũhiũrĩrĩria no tũgakorwo twĩongerera harĩ kura citũ tũnyitanĩte na rũrĩrĩ rwa ikamba na tunyitane na baruria icio cia mwena ũrĩa tabonyite o ndagĩka ĩmwe kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ĩtagwo Dhahabu Land Limited mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu haha wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra ngari mũthemba wa Toyota Probox Field ona kana Mazda Demio na kũingĩra ũrarĩha broti yaku ĩrĩa ũragũra na kambuni ĩno ya Dhahabu warĩha ciringi 10,000 o ciringi 10,000 nĩ tigiti ĩmwe ũrĩa ũragũikia thĩinĩ wa draw ũguo nĩ kuga o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrĩha we ũraremerwo nĩ kũrĩha broti nĩwe ũrarĩrio o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrĩha noguo ũrathiĩ na mbere na gwĩkorwo ũkĩgacĩrithia mĩeke yaku tondũ noguo ũrathiĩ na mbere na kũheo tigiti wa kũingĩra draw we nawe ũngĩkenda kũgũra broti ona nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega biũ Sherehekea na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere kinyagia mweri 30 mweri ũyũ mweri 30 mweri-inĩ wa November mwaka ũyũ tũrĩ koguo waiga mũthuri ũyũ ũgĩtwo Kalonzo rita rĩrĩ serious no serious muno rita rĩrĩ serious muno tarĩ he mũcemanio tũrarĩ gwake etĩte andũ othe na andũ acio othe maretĩtwo ngĩrora arĩa maretĩtwo atongoria othe rĩ nĩ ũhoro serious muno tondũ kũrarĩ kinya andũ agema mararĩ kũu na andũ agema atongoria arĩa makoretwo athuri Agĩkũyũ agema onao nĩ mahĩtũkĩtie tucokie gemere ya tene yarĩ kinya na ikamba kuguo andũ aitũ thaa ici mamenye atĩ Kalonzo nĩ very serious ti ũhoro atĩ wa kuona atĩ no agarũrũke rĩu ndangĩgarũrũka na ona tũrona nĩ mũnyaka mũno Raila arathire na kũrĩa aramwĩohora we mwenyewe aramweherera na rĩu nĩgetha ithuĩ tũhote kũmũnyita wega na tũnyitane wega tũcokie ũrata ũrĩa wa tene tũcoke andũ aitũ matikariganĩrwo kundu kuria tunyitanite na ikamba ni andu aitu na ni athoni aitu na mundu uhoro wi kwihagiraga muthoniwe nigetha nikwera wehitagwo ni mundu na muthoniwe gukwiha andu mundu agithia riu gutiro ndungia ni ithuĩ na muthoni witu tunyitane tumenye ati kwanjiriria riu guthie kunyitana gwitu ni guteithika na ngwenda gukwira tondu uguo ndiracokera andũ aitũ ũngĩrora ũrĩa mathiaga kũgũra broti na kũkĩenda guothe tarĩu ũgĩthiĩ matu kũguothe andũ nĩ magũrĩte Joska ũngĩthiĩ kinya MCA nĩ mũgĩkũyũ nĩ gũkwĩra atĩ andũ mathiĩte na kũu na njĩra nene mũno na kũrĩa Gĩthũngũri ũngĩthiĩ yata hĩndĩ tũrĩga kũu andũ othe marakwĩra ũkwaria Gĩkũyũ tondũ andũ aitũ maiyũrĩte kũu rĩu koguo andũ mamenye atĩrĩrĩ acio nĩo andũ arĩa tũngĩnyitana na tũkorwo harĩ ũteithio mũnene mũno woka harĩ andũ angĩkorwo no tuwe Nairobi rĩ na reke ngwĩre ona kaunti nyingĩ rĩ itekwenda kwaria ũhoro wacio rĩ icio twanyitana na ikamba ũhoro nĩ wathira tondũ andũ aitũ nĩo aingĩ me kũu manyitana na ikamba tarĩu ta Mombasa rĩ for example
kwina kura na 80,000 nä tå rarä kå cia gä kå yå na gå tirä må ndå iteithagia no kå hå thä ka ihå thä kaga kugå å guo na ikamba rä nao mena kura nyingä må no muno nä o 40% kå u tå ngä mongera kura ici citå rä kinya itä ciothe kå nacio nä ciathiä koguo ithabu rä rä nä Kalonzo akorwo presidential candidate kana må rarä corati reke ngwä re atä rä rä ta rä u Kalonzo rä we mwenyewe rä hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ thirikari acagũrirwo gũkĩhuana ta gũkũgĩa na thĩna rĩ agĩrire Kalonzo na agĩikare mĩaka 5 deputy wake mwĩtĩkĩtie wega marutire wĩra na Kĩbakĩ wega mũno na ngoro njega mũno nĩ wanyita rĩu koguo rĩ no ngĩrora harĩa atuĩkĩire minister na mawĩra ũrĩa arutĩte we nĩ senior gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe tũngiuga kĩrĩma harĩ seniority na ningĩ tiga ũguo ikamba nä matåraga monaga ta tå manyararĩte tondå maugaga tå metaga kamå ikamba makona ta tå tåraga kå mahåthia exactly that is the word monaga nä tå mahå thä tie na nä kä o kinya wonire magä tå rä ra tondå monaga aya rä å nä må ndå å reamba å ronanie ndä ka må ndå oro å guo koguo rä angĩkorwo Kalonzo thĩinĩ wa mũrĩmo ũcio tũgũkorwo wĩ mũnene Mount Gemeo nene nĩwe senior most rĩ ende gĩtĩ kĩa president rĩ no tũmũ consider tondũ rĩu nĩwe senior most na rĩu ningĩ tiga ũguo tũrenda tũnyitane nake na ũma tutirenda tunyitane nake no kora kana tumuhenetie kana tumuonetie we niwe munini no aturumirire turenda tunyitane na jamii ya ikamba na njira ya uma mone ati tu genuine friends na ni twamamukira wega ta andu aitu nigetha kwanjiria hau ri tuthiaga na mbere matuite ni tumahete gitio. Okay. President agire mutige campaign cia tene. Na ucio tigana nake akire we campaign ine. Ndego akare campaign. We akire woroka campaign na gatinda campaign. Kaya watu gaya niki. Kaya agucirie ODM na rama minister etiketi siasa. Nigetha horerie mwena ucio nigetha prepare 2027. Uria tari iciragia ri. Hakiri ciake ngebu yake tondu riu ndie ngirumiririe uhoro ucio hakuhi muno ri. Ndiciragia ruriri rwa gikundo rujitane na ikamba undu uria tari eciria ni riu tondu magituraga thu matekura kura hamwe na ningi tiga uguo ndareciragia atiriri no tugie na mutongoria raithi uria andu megwitikaniria toguo andu maretikaniria Gachagua riu niwe mutongoria andu matireciragia uguo ndareciragia uguo tondu we ndoi uhoro wa gikuyu ndu riu reke ngwira na mundu no amenye uhoro mundu no ndangimenya wega uhoro wa Kabira ndareciragia uhoro wa gikuyu uria kioparitaga tondu gikuyu kiaragia kahora tondu ta riu ndi yakwira handu hothe tondu ta riu kuu Kirinyaga turari kundu kanitha-ini. Okay. Andu othe kugutiro ndungi andu othe marauga kirima ni kimwe na gitingirutwo iji imwe na andu ni amwe na matingiehererwo na iji imwe na riu koguo ri aya marangeria gwatuka reke ngwire aci andu ni moine mbeca maraheo riu koguo andu ni moyo uguo no reke ngwire 2027 andu mamenye andu Mount Kenya region makaingata nyoka na matumbe mayo makamahata ciothe nyoka na matumbe mundu wothe gakorwo mwena ucio hata arice kuinuka gutiro gatigara na ni ukona aya ke tutithie ndire kere ndaigua nyoka ya gwetwo ndaiguire ya gwetwo weekend kuna nyoka igua ko jira gwa kanyoka kara kanini riu tuga nyoka ria nene na matumbe mayo no mweke gathie ke tabe tutithia nini eno ni metabe ya Kameme FM mwareki wa wonjoria. Thirikari nĩ yamũkĩrĩte ngombo ya ciringi bilioni 8.53 kuma kũrĩ rũhonge rwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere rwa KFW kuma bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani. Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte ngombo ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya igoti nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrogotaga o mwaka. O kĩgĩna gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩhũthĩka kũgacĩrithia maria maturigiceirie undu uria ukite matuko manini tu thutha wa bengi ya China Development Bank nayo kwiranira kurekereria kigina gia gwaka barabara 15 cia matura matiganite bururi-ini. Rũhonge rwa irio nyumu nĩruo National Cereal and Produce Board
ruri mubango-ini wa kunengerwo mbeca cia kugura ngunia milioni 1.67 cia fertilizer niguo kwenderia arimi mubango-ini wa thirikari wa thogora mubacirire. Ruhonge ruru rwendekithitie kugura ngunia milioni 1.67 cia fertilizer ya kuhanda na ngunia 597 cia top dressing. Ruhonge ruru rugite kambuni iria igukorwo ikirehe fertilizer iyo ikuheo wira na imera cia o mwaka kimera kiria ni kia njahi na kia mwere kwa ihinda ria miaka 2. Thutha ucio fertilizer iyo ikinyire murimi kuringana na uria eyandikithitie. Thirikari igite keheri-ini ciringi bilioni 10 cia wira ucio thiini wa budget ya mwaka uyu uria ugakinya muthia mweri wa gatandatũ mwaka ukite. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjoria-ini waku citagwo Gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, katucokererie turorete gukorwo tukirikiria na ndakondoiga kambuni ya Dhahabu Land Limited mena kiria mareta sherehekea na dhahabu. We watu gukorwo kihotanira ngari muthemba Probox, Fielder, Mazda Demio gucira niri ukwenda kana iria hiyo ukigwira nicine ngari ukika nacio maundu maingi uria ureka no broti iria wagurire na dhahabu ukuriha o ciringi 10,000 irakuhe tigiti umwe ukaigirio thiini wa draw. We nawe urenda kugura broti ndore wagura ndio hinda riega biyo ria kugura mugunda guku o ciringi 10,000 ona we ukaigirwo thiini wa draw. Meka draw o githia na mbere na kwigera broti wahota gwikorwo wi muhotani wa ngari muthemba ucio twagweta sherehekea na dhahabu irathie na mbere nginyagia mweri 30 mweri-ini wa Novemba mwaka uyu. Na mwago makiria ni ati to ngari wahota gukorwo kihotanira holiday yaku na mundu waku either gugithie Masai Mara kana guthie kuria gicua-ini kuria gwitagwo Diani. Na o muthenya kwina iheo ingi cia kuhotanirwo shopping vouchers, kwina airtime na maundu mangi ta macio. Riu nigetha ukinyire kambuni ino ya dhahabu uria ugwika ukamahurira thimu ino 0707 0707 haya turete gukorwo tukirikiria na muheshimiwa Ferdinand Waititu. Kiroto kiu giothe ndaigua gigithaka uguo ri athi tondu ni tuhanyurirwo riu ni twambie gwibanga ri which is true. No wega andu gwikara makiracuragia maitho ndirona no gikinyanirire Mount Kenya inyitanite ikungithia atia president angiingira gikabu-ini giake hihi 2027 oige running mate wake for example ni Kidiki ndukuona andu a Mount Kenya East aria already maroiga ni makoretwo me kiruru-ini kia West muno ndukuona makiuga aca riu haha naho ri ni twambe turugame na mundu witu to ni akuhiriria riu ningi ithabu riri coke rutikarite na Kenya hari undu riu andu othe moi ati mugikuyu ti mukigu. Okay. Wa mbere gutiri undu thaa ici mareririria thirikari-ini ya Ruto we mwenyewe ati maganjiriria kwiririria 2027 Kinyacia East utakiri kindu monete akiri kindu ni gutakiri kindu na kimwe mangitara manyiti uguo mundu auge giki nikio tuteithikite na thirikari ino mira ni agikorwo mira ni tikirio kwenda ndatigire mbano haya mira matakire mate gutiru mari mandeithika bona ta mira tayo itakire yo kawega haya ona tigo uguo no rimi kuria na maisha kwambatira maisha mumenye cost of living igakorwo mundu wothe kinya guthomithia mwana ni thina thaa ici uronire ciana cia university andu maturaga guarantee ati mwana waku ahitukagia marks njega thiini wa university etwo thiini wa Nairobi University kana Kenyatta akurari guarantee public university ati mwana ni agathoma ahero niwe mwenyewe etagwo boom ni okerihira roni yake niguo gutura kuma tene riu koguo maundu ta macio ni mara affectwo ni thirikari ino irarehe mubango mweru ati wa funding iria ati no Ruto we uimaginaga ati ni aramenya uria uhuana andu othe mareganaga naguo no menye ni mundu wi ngoro itahuana ya mundu angikorwo ndahota kugarura ni mundu no mwe ta riu teo ya horo wa funding wa university kinya we mwenyewe athomire na model ile atene na ni ukuona ati ni arenda kuheheria na andu maregane nayo na uge iguthie na mbere na kifua riu kuona atiriri gutiri mundu ono umwe mutongoria wagire gukorwo ahuana uguo ati andu matingi kugarura ati waugo no mwaka gwiko uguo tondu we ni ugire na koguo riu
andu gutiru ndu makeririria thirikari-ini yake 2027 riu kuhenia ati Kindiki hindi yo ni agatuika running mate macio mothe agatuika running mate na agathie wika andu matikamurumirira tondu gutiru ndu magakorwo makiririria matangiona thaici aiko maica mumenye ni mundu individually araremwo ni guthomithia mwana maica ni mambatirire andu othe magikorwo ati othe no kurira mararira ni biacara ciao ni mawira-ini mao ni thina indo ni ciageire goro ikikorwo ati yani gutiru ndu andu magakorwo makiririria matonete tondu taribu ngirora miradi ira yothe yambiriirio ri yothe ni kurugama irugamite iri akorire githii na mbere ri andu maturaga mendaga ta ici mau barabara cia mau iria ingiateithia na ikurie matura mothe ma central riu ni ciarugamire iria ingi andu meciragia ati ciguka njeru cithondekwo ni cia gutire kindu kirathie na mbere riu andu othe ri gutiru ndu magakorwo makiririria ati meciria ati ni makahenio ati mekuheo deputy president monete na bata waki magagikorwo ati wa mbere gutiru ndu marona magiteithika tariu hari undu uyu tariu twire ajumbe aitu ono ngonu mare tondu ni twake mathurire no mararia mucara mamenye uyu wa basari marega kuhitukia mamenye ni ya mugikuyu na mbemo tondu ithuĩ andu aria mbere uguo basari iratwikire ciothe icokanirio mbeca ri consolidate na igayo ri andu mareciria tondu iregayagwo ni kiama giguthorwo ni amu ya thirikari ya ministry ri githomo gĩothe gĩtuĩke free nigetha andu aingi muno riu ni mbeca ni kuiganana uria andu marateithika kuma na mbeca cia githomo gia thirikari ri uria andu marateithika ono ngoni North Eastern wajia kana kundu guothe kinya Turukana andu othe mariteithikaga uria marateithika Kiambu riu koguo mwana individual ri ni aguteithika no uguo thio niguo turecira tondu mbere yo ri umenya mwana wa Kiambu araheo basari 2,300 no ngiaheo 50,000 30 kuma constituency ingi na kuria na igoti ithio ni ithio andu a mbere kuria koguo andu aitu mamenye mubango ucio mweru ni mubango ukoretwo wi kindu kia bata muno ona twetereire ni gukagia one shilling one vote ithio twambe tuhurie twambe tuwekiria twambe tuwe uhoro wa basari tondu niguo ndu umwe uria ugiragia ciana cia Mount Kenya region ukonaga anake ingi muno barabara andu Mount Kenya region mathiaga 8 mageka githomo wega muno na makahituka haria primary school-ini no kwanjiriria hau gwakorwo ni guthio secondary ri ciana mwana endo 30 nigetha athie secondary 20 na ndakuona basari ri akarega guthie cukuru yo njega ahitukite nafasi yo koyo ni mwana ungi uri ukuheo basari mwena wa kwao no riu ri uyu wa guku ri agathie gacukuru kange ke hau hao karia kandika raithi mwena ucio gwikinya form 4 ndakahituka na nikio urona anake ingi muno a Mount Kenya region matigagira form 4 na angikinya form 4 yo matirikagia na ni ukuona riu gugithio university hare yari university cia thirikari ukona agikuyu ni anini muno ma university kurigana proportion iria mekite kigeranio kia 80 koguo hare aguthi university ukona riu hau ni hanyihire ti kindu kingi ni kindu kiu gitagwo basari iria tondu form 4 no ri angimaheagwo basari na agwitu matiraheo riu koguo agwitu matihitukaga form 4 tondu mundu ndathire cukuru iria ahitukite riu koguo andu itu mekwenda kumenya gutiri undu wi bata thaici toria ciana ingithomaga tondu kindu kiria muciari ngihe mundu kiega no githomo na ciana citu nacio ithiage university tondu ndirakwiraga tonyo githie graduation uthie ta riu kuria muthenya uria wa graduation cia Nairobi University kana university ingi ya public uriguaga gwetwo ciana 5 cia kabira ici ingi niguo gwetwo mu kabira umwe ukona agikuyu riu metagwo kinya tukabira turia tunini riu ukona kamugikuyu kaingira hau ukarigagwo gikuyu kaigitathoma nginya university kindu kingi uhoro wa basari niguo watubire ciana citu itigakinya riu university icio cia public na nikio kuona ta riu ngithi university ici cia private ri uguthii ukona ati ciana citu nicio irehuhiriria kuu na ma colleges no university iria cukuru githomo kia bata kiria kia thirikari tutire kuo tondu wa basari reke turikie na ndeto ndĩrenda kũigua woni waku ndĩraigua kwĩna ithugunda rĩa kũhagũra deputy president nĩguo ndĩraigua na ndĩraigua ithugunda rĩrĩ rĩho biũ no rita rĩrĩ onani ndĩraigua nĩ njiguĩte ũguo gatonye nĩrarĩho na MP wa mwena wa kuma North Eastern
tondu aya gwitå nä marenda å ndå å cio wä kä ke no nä maroiga marenda kwä hitha kaå ndå kau karä ho nä må ndå å ngä macupport mehithä te na rä u deputy president anagä thiä nyä rä rä u koguo ahota kwambä rä rio hau erwo nä aroimire president gä tä ä nä rona arä wega deputy president kwaga gå thiä gå kå no rä u reke ngwä re rä harä å horo å yå å kinyä te rä angä korwo president nä egå sponsor andå mathiä Nyahururu mathiä makauge nä maregana na deputy president rä andå acio othe må ndå å rathondekete må bango å cio nä Ruto hatirä må ndå å ngä å cio wa andå aya 48 marathiä te kå rä a nä getha maregane na Gachagua angä korwo nä ekå må thondekera njama ta ä yo rä nake acoke akorwo atä rä u ningä kana må cemanio gwake nä wo gå teng'era hau akamweterere rä ngå ciria rä u å horo nä å kä rä te hau rä u ihu nä rä ikä tie nguo rä u nä tete nguo rä u kuoguo rä ndangä hota kå muonia ngoro njega angä korwo nä aramå corera må coro å cio na rä kuoguo rä no å korwo kweri kwä na må coro å cio wa kå må hagå ra no ngwenda gå kwä ra ona mageria kå må hagå ra rä u hä ndä ä yo nä guo mekå mwaka må no tondå mwananchi wa kawaida thaa ici gå tirä å ndå å ngä arenda kå igua ndarenda kå igua må ndå wao akä hå rwo na andå matirenda kå igua Gachagua akä hå rwo andå othe gå tirä må ndå å renda kå igua Gachagua akä hå rwo arahå rä rwo kä arorio kä arorio kä na nä guo tåro rä u oro rä u nä guo tå rarä na kambäni nene må no na Gachagua ararä hau mbere ya gå cagå ra Ruto na macagå rirwo nake tigiti å mwe angä må ria kä na ningä gä kå yå na andå othe a Mount Kenya nä marahätire kä ndå kä mwe tå tikahå ra må ndå witå nä å ndå wa gå cinä kä thirio nä må ndå tondå nä å ndå wa wendi wa må ndå å ngä wa na nja na rä u nä tå ä atä rä rä andå aya othe mahä tä te Gachagua makä må hå ra rä nä tå ä nä kå rä hwo mararä hwo nä mbeca maraheo nä kanyamo maraikagio hatirä å ndå å ngä ona acio marathiä te Nyahururu akä rä mbeca kå ragä tuä kire marahetwo må ndå merä marahetwo må ndå merä ona marakä haranaga irangä rä social media nä maraharanagä ra kå rä a matakanjirwo wega rä u kuoguo amwe maneo makä agå kinyä ria rä angä na njä ra njega nä iraharanagwo nä rä horo cio harä social media kuoguo andå nä mamenye atä rä rä acio nä mathiä na mbere kå heo mbeca no ithuä ta mwananchi tå rå game na mwito wa kä rä ma kuga atä kä rä ma gä gå tå ra gä kä mwe tondå nä guo gä tå ire kuma hä ndä ya Ndemire Mathathi kuma hä ndä ya Kimathi hä ndä ya Kenyatta hä ndä ya Kibaki tå tirä twauma hamwe kinya hä ndä ya Uhuru ithuä tå gå korwo twä kä ndå kä mwe kinya rä u nä getha tå gä 2027 tå korwo twä kä ndå kä mwe na ningä tuoyonganä na jamii ya ikamba makorwo twä gema hamwe tå gå thondeka kä ndå kä mwe kä nene må no kä ama nä tå gå thondeka tondå iguire kwä na kanyamå karetwo Asha movement ithuä rä å rä a tå gwä ka hä ndä ä yo yakinya yakana wewe waipa niä ndigä å ti waipa ona kana å tå ndarauga tå ingä re waipa ä mä å rä a arenda nä wa mbere ngoro citå rä cikorwo nä ciaiguithania atä ithuä twä kä ndå kä mwe tondå ngä tara rä kwaria mbarä å ngä tua kwaria gä kå yå rä na må ikamba arie gä ikamba rä na må mä ro arie gä ikamba ithuothe nä må kå iguithania må tiåranä two koguo ithuothe twä kä ndå kä mwe na å rä a kabira iria ingä ciäkaga andå arä a makuanä rä irie rä makorwo me kä ndå kä mwe rä u koguo ithuä tå rawä ra andå aitå tafadhali twä tayarice tå korwo na gemere ya andå othe na tå korwo tå menye tå tikarwa rä ngä nä tå nenehie kä rä ma gä korwo nä gå kinya na kå rä a kä rä ma mbogo na broad based mountain rä u ä korwo nä mountain nä mega mountain rä u ä ranyita andå othe arä a othe tå ngä korwo twä hamwe na tå gä e na hinya na ndä mere atä kä ndå kä mwe Nairobi ä no rä harä kä rä a ngä arigia tu na kuga nä andå a Nairobi metä kä re atä ithuä Nairobi ä no nä itå na indo iria cigå kå nä citå na ciagä ire kå gitä rwo na twä re andå arä a mamoneirwo manyå mao må ndå agitä re harä a akä te hatigakwo tondå kuma 2027 kwagä a na ngavana må gä kå Nairobi andå aitå othe nä magacokerio mburoti ciao må ndå harä a akä te sawa tåkinyia hau ndakena thank you so much thengio nä gå korwo na ithuä ä no nä mä tambo ya Kameme FM. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress?